tondu hindi yo engi ona ndakabatara mundu wa kumunyiterera ari bene yo rinyitagirira ari angi ekana ikiguo ani bega thire andu oini kuria ucokete ni kuria YouTube ondu tani rwimbo ruu rwake ndona TikTok na nurekereirio muri ruyunye ku nikorwo o mururero rwa TikTok ni kuo YouTube mundu wake yone kindu muturire wake githe wacendia ari tungataga mesia ena hinya muno tondu ni ariugaga hena kindu ndena kiri andu ria mekutuma magena kindu kuma umuthi ni ithue ira mundu ucio ngi ni ithue umuthi chama umuthi gothe turi ageria gitio tunyiterere Wainaina turaugire twanyiterera mundu umwe witu akura tutirira karaga turi huraga ruhi tukamenya umwe witu ni athie riu yake ni omethutha kana ikiguo okiria mundu enakio umuthi ithu turanyiterera Wainaina ni ndamenya na ageni muno agitio aria maroretio matuike ageni agitio na magetikira ni turona ndimwandikire karatathi ke haha ona mwana wa Waini basa pamelo ndu mwana wa Waini ni uriku mwana wa ageni ni ariku ni uyu no ona itana mathoma tondu ndamenya megu angikorwo ni uroretio no Wainaina utuike mugeni wa gitio no getikira kana we guko nene waigwa ni ukwenda kumutwikira mugeni wa gitio umwe ngiri cia 10 ngiri cia 20 ngiri cia 50 umwe ngiri cia 100 nigetha mwana witu athereme rugama na iguru mundu wothe uroretio no Wainaina atuike mugeni wa gitio na getikira o hau uri rugama ni ambulance okayo ha okayo na guru nenda muone Geragini ambulance ina mwenga wa kwegorokia au tu okona na ndo taigwe na karaini kega aya asanteni kararai gai kama andu no maraumira ndauga atiriri angikorwo ndi wariithio no Wainaina agakwihoya umutwikira mugeni wa gitio kana we hau no waiguithika mesi yako iguithia akwira twikira mundu uyu kirathimo rugama na iguru ano maro thank you sawa pause nikiria yarata kwa leo adwaya amwe ao gotire handu mareretwo ni ageni agitio elda kibomo no ne maiguithika ngoro-ini ciao ati ni mekwenda kunyiterera Wainaina na ithe matieka wega mutithikiririe riu nani umwe ona ni ndagure andu eri kuma mwena uyu matwikire Wainaina mugeni uguo ni wega kuma kuria kwa Mungu's Properties etagwo elda kigomo muhorera irohero waka no mahongerereka ona uyu ni atuika mugeni mutumuhorera irohero wega rimurugamite o hau atungatiri yothe nihite muno rugamai na iguru ni mwatuika ageni agitio Deta mwana na iliani haha tungatire. Haha murorete u. Guo ni uria mundu wa Ngai ateithikaga.
ona muigai wa Njoroge ni atuika mugeni wa gitio wambirikana yake ona Beni Githara ni atuika mugeni wa gitio ona Joyce wa mama ni atuika mugeni wa gitio hey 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 dosia koro ona one matuika ageni agitio ugaye na ile maundu macio ti mega Jeremano na guku ona Jeremano ni atuika mugeni wa gitio ndienda riu hati muri na tugwika tondu ni muona atungatiri ndamarugamia haha hatire kwaria tha ici ni indo ni sawa mundu uria indo ciake cire thimu-ini ndirenda ndimuhe namba ya Wainaina ndirenda woye thimu yaku kiria gĩothe ũkũigua nĩkĩo ũkwenda kũrathima Wainaina nakĩo oya thimu akorwo ciaku ciĩ thimu-ini haya mheshimiwa wa kũrĩa Rĩcaũ Bondo tondũ MCA etagwo Kamau wa Gathũngũ MCA mũrata wakwa mũno kuma kũrĩa Rĩcaũ Bondo na mũthenya wa ũmũthĩ by the way aumire o Rĩcaũ tondũ kĩu nĩkĩo gĩcagi kĩa Wainaina kũrĩa Rĩcaũ Bondo andũ a Nyahururu hai na auga onake nĩagũka mũhũrĩre irohĩ wega asante mheshimiwa nĩtũkũhe kanya rĩrĩa gĩtĩo kĩnene namba ya thimũ nĩ 0722 ginya tungatĩrio na inyuĩ akorwo ciaku ciĩ thimũ-inĩ ndigenda kũmũthĩnia mũno 0722 95 05 47 marĩtwa nĩ Joseph Bogua 0722 95 05 47 namo andũ arĩa mũrĩ online arĩa mwonarathimwo nĩ ũini wa Wainaina wakiandege inyuĩ mũrĩaga andũcĩinde witũ mũgĩtaga iria thĩinĩ wacio mũkeruma nguo ciakwa yacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra ciira na mĩoyo yarĩa mwanarĩtikia ona inyuĩ mũrĩ online mũndũ ũngĩenda gũtuĩkĩra Wainaina kĩrathimo kana nĩ igana rĩaku kana nĩ magana merĩ kana nĩ ngiri yaku namba ya thimũ nĩ 0722 95 05 47 Wainaina ũkahaga rĩu tiga kũreganio na mũigai o nĩ gũtara aya ũkai tũkwambĩrĩria na inyuĩ nĩgetha njũke mwena ũyũ warĩ ũgokia gĩkĩ haha ageni itũ agĩtĩo ũkai mundu wothe wina cash ona kono watũma thimũ-inĩ ona kono wina cash ũkahaha arora wĩtagwo Mr. Morigo ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 ũka Mr. Njoroge 10,000 ndũhega mũigai wa Njoroge Oka, vamos hau. Mũigai arauga atĩrĩrĩ aruta ngiri 10 no Wainaina aina kĩbungo kĩmwe gĩa kanitha-rĩ akuongerera ingĩ 5. Rũgama hau. Mbeca kana bahasha.
pesa. Yesa uli akameja tokenywa ndikuga. Neigete haikuwa na ndonyonaga. Yatuma. Wow, na kuma kore Mũigai wa Njoroge, 20,000. Wow! Hey, hey! Hey, hey! Bado hadi. Ukamaito. Mwana wako dai. Na kuma kore mama. Ipete bila mukuru. Amo tupete wako wa mwiki. No huko hanini toka ndio mwite. Susan, Maito Susan. Na kenya to he shiringi ngiri ngenege. Shiringi ngiri 15,000. 15,000. Thank you, Maito. Okay. Our senior, Elder Kegomo. Hey. Oyo nake ebesha taseli. Hey! Gai, nake mpendwa wa Daisy, nake neroga mana Wainaina na 10,000. Engineer. Na nimuwe kanile yito wa Shalom. Oyo nake Mesia ni amurorete. Ina mutu engineer ni alaido. Na umuthi nake neroga mana Wainaina na 15,000. Oyo nake ri etagwo Kamuge. Arutaga wira na kambuni etagwo Comfort Home and Together as One. Na muthenya wa ira mbena Mr. Karaoke aya ndio matokobithagia mbeca. Na maraugire no nginya marugame na Wainaina. Na muthenya wa umuthi kama ni matuma ngiri ngenenge 30,000. Na kuma kule Joyce wa mama na mama view na mwela wa mugeni ni atuhe shilingi ngiri 5. Aigua tara muyitu mugwito Joy wa masha na ni muramenya kule kwa Inyoro every Saturday akore every Friday nibi ohuraga nyimbo ciothe cia kanitha kuu na ndwe Aliaka no ine rumu. Na mabiu na kenya muhe shilingi ngiri 5. Tumuhurire wewe. Wabikerere akamwana wa Jeni. Oyo youth in Sunday school. Dare chairman wake. Todo twagomaga kanitha umwe wetagwo Church of Prophet kuria Kagio-ini. Ale moko lino atanaruta. Na ndiwe mabiu kwaja rwimbo rwa kanitha. Riu aroinaga tari rwake. No ndiraringie na Wainaina ndiramwira Mulungu ituka mwana. Tekerere. Koguo we ine piu. Na muthi nake ni aturehera shilingi ngiri ngenenge. Shilingi ngiri 5. Tumuhurira ruhirwe. Taroria huko wa Bruce Springs emwega itene cia mbere ya kuingira mutimuhurira ruhiru wega kuma kuri Pastor Paul nake ni atuhe shilingi ngiri ngenenge 10,000 nake Deacon Kihara shilingi ngiri 5 ruhiru wega
wetagwo Magiri andå aingä nä mamå å yå endagia highway å yå nduka yake koragwo Thika super highway no må kore handå å kaigua kå ria weko nä å rä må tå raga kå ngå rä ra nä kä na no nginya å kamå gå rä ra na Magiri witå mabiå ma Ngai endetie na akendia na nä rä handå ndamå tiga harä a bypass ngiri ä rä a endia nä arehe na tondå nä amä rehe na nä ndamå cokeria ä rä a arehe nä getha ndakainå ke moko matheri tå må hå rä re rå hä rwega. Thank you so much. Å yå nake etagwo Jeremano na ndauma må geni no nä atå he ciringi ngiri ithatå tå må hå rä re rå hä rwega. Kana Karusi nake nä atå he 2000 rå hä rwega. Gaturo wa Kamau nake nä atå he 10,000. Oyo nake etagwo Ambitious Alice mwene Naivasha. Koguo wekora Naivasha ukamenyaga nä kuo yå nake nä atå he ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 3,500 rå hä rwega. Haya hå kä rå ni na we brother yakwa na tutihitanĩtie wa kujinyonga ajinyo hatuhitani. Aya oyo etagwo Boss Mwas Pendoni na uhe rwĩmbo mathaa mangĩ. Aya Mwas Pendoni na bahasa yake haha na nĩ njega na nä anjä ra nä kä kä ho na ndigå tinda ngä tangara tå må hå rä re rå hä rwega. Ngure nake nä atå he ciringi ngiri ithano tå må hå rä re rå hä rwega. Aya rehe icio ciĩ nacio ciringi ngiri ithatå tå må hå rä re rå hä rwega. å kai you know. Wow. Oka koroga mana baba wao na ciringi ngiri ithatå tå må hå rä re rå hä rwega. Citå nä å rä a gå ikaire. Ndiki na ya muri turiki na wewe mheshimiwa hau wetagwo Sami Gĩkeno na twena igongona rĩake muri cigana muri 3 Novemba o gũkũ haria mwena ũrĩa ũngĩ o Bruce Springs etugo na nĩ atũhe Sami Gĩkeno na nĩ atũhe ciringi ngiri 200 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Oka ambulance ngiri yakwa ũmĩhũthĩre nginya ĩrĩke nĩ sawa. Rusi Kamau kutoka Kitale 2000 tumpigie makofi mazuri. Ukai. Ingia tara ile nini? Sawa. Ndeke na aenda na mali mwana kwa kai. Okay bwana. Muriega. Mwathani ya Gosho. Ni njitagwo PM kuma kwa Mawenga Company Limited. Muthuri wina igongona nĩ tũmũtĩĩte nĩ tondũ nĩ akoretwo ho arũgamĩrĩire rũrĩrĩ handũ-inĩ ha ũini na tondũ Mawenga twendagia buroti na mĩgũnda nĩ tũrutithanagia wĩra na ini na influencers ciothe na nĩkĩo tugĩte nĩ tũgũka kũmũnyitĩrĩra nĩ tũmũnyitĩrĩire na njĩra ĩngĩ ũmũthĩ tuoka kũimbĩrĩria na mũke kwa Mawenga ithuĩ tugaga we turn tenants into landlords ũguo nĩ kuga mĩgũnda itũ ĩ hakuhĩ na mataũni-inĩ tũtingĩgũtwara gĩthaka nĩgetha ũtuĩke landlord. Thank you Bwana Karangu. Umakuria kwa Mawenga Lands Limited. Shida tumina ira nacio.
tigana cio nyongerera ici ithatũ mũndũ ainũka na ngiri ithatũ ciake gĩtiga mainũkia tatari Ondo urauga niĩ gũtangatha mawega na ndirĩ mũrĩhe rĩ githĩ to kĩama sawa nĩ mawega Lands Limited na nĩ matuongerera ngiri ingĩ ithatũ ainũka atarĩ kĩndũ atũhe ngiri 20 free tũmũhũrĩre hero ndagĩka ĩmwe baba Mũrĩega mwathani agocwo na niĩ ndikwaria mũno njĩtagwo David Karanja na niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ na ngwĩciria angĩkorwo nĩ hagũkĩoneka kanya hau thutha-inĩ harĩa hakũheo aini nĩ kũina but for now ndũgamĩrĩire kambuni ĩtagwo Duct Pro na nĩwe tũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩ kambuni ndĩrambĩrĩirie njerũ mũno na tũndiraga na wĩra wa gũthambia indo ciĩtagwo kitchen wood ũngĩthiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ ĩrĩa yendagio chips nĩ ũkuona gĩbati gĩkoragwo hau igũrũ kĩu gĩtagwo hudi na we thiĩte ũguo ĩtagwo duct ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga wa gũ-service na ndĩrandecide tondũ kambuni nĩ njerũ na nĩ ĩrenda gũkũra nĩ tũgũkũrania na ini koguo mũini wothe wĩ haha ũrĩkoragwo na igongona ona ndoka na kĩndũ kĩnini I'll be supporting you either nĩ wa ndaci kana nĩ wa nyĩmbo cia gospel I'll be there for you rĩu ũyũ ndambĩrĩria na Wainaina na nĩ ndarehwo nĩ mũrata wakwa nake nĩ agũkanjĩkĩrĩrie tondũ kambuni yakwa no nini rĩ ndamba kũheana ngiri 10 karangũ then arabu ndĩna mũrata wakwa bwana kũria ũka nĩgetha ũnjĩkĩrĩrie nĩgetha niĩ njehere hau rĩu wona nake ũyũ nĩ etagwo Kuria is a very good friend of mine nake nĩ anjĩkĩrĩria na ciringi 5,000 Kuria nĩ amũikĩrĩria 5,000 rĩu Kuria rehe ciaku nditikũmũikĩrĩria mũikĩrĩria andũ aya nĩ marĩ mbeca na onake ciake rĩ nĩ aruta ngiri no aikanĩrĩria ngiri cigana ũguo marĩ erĩ rĩ nĩ matũhe ngiri 16 mũtimahũrĩre rũhĩ rwega Ndamwĩre nyina thĩra ngĩthi cio mothe mũrĩega hawa rĩtwa wakwa njĩtagwo Gĩtaũ wa EAC ndutaga wĩra na kambuni ya gũkua indo na ndege logistics so na itanauma haha karango ahe customer ana sendiguo ahe customer ana arĩa mekaga ma importaga indo na nĩ ngũtiga kĩndũ kĩega nĩma so Wainaina nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndĩramwĩte nĩ gũka kũrũgama hamwe nake karango nĩ arandora ũũ na no nginya ndĩ so itanauma haha ũguo customer ana ahe ma importaga nĩma aya Wainaina nĩ ngwenda ũke na nĩgetha ndĩmũrengere kĩrĩa ndĩ nakĩo na makĩria mothe mũnjĩrĩre wabici tũkoragwo harĩa Mombasa Road Next Gen Mall House 6th floor nĩma mwathani amũrathime na ndakena mũno nĩ inya aya mokĩte geritha nĩ ndĩrakuona na mũrata wakwa mũno haha njendete mũno mwathani amũrathime na nĩ ndatiga ciringi 1,000 negi milioni 5 Johiti Joru Nani Sawa wena muka nore mutumia kwa goko sawa kĩndũ kĩa ibasi Daniel Macharia nake nĩ amũhe ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega oka Priscilla wa Imani kayauma aramwĩra yoniku mandako mũconnectĩra ũyũ atuĩke role model rĩu maringĩraga igongona-inĩ Priscilla akauga kĩhũni nake akagamba ta kĩrĩa
Turbulence. Kile kitu tumaga jete Priscilla. Haya, ndio manake. Wapi kelele ya Simple Boy? Aya, wapi kelele ya Sega? Ati mambo iko aje? Asanteni sana. Kama Simple Boy. Leo aikala hali hakuenda. Na Mûini wajoge, enda usalimia urudie baba yako huyu. Nilisikia Simple Boy anatafuta baba yake na wamepatana leo. Asante sana, asante DJ. Ngoja kidogo. Asanteni sana. Twino my friend haha. Mpendwa. Huyu etagwo Mr. Kanua. Kanua akoragwo na saloon ĩrĩa nene mũno kũrĩa taũni. Ĩthondekaga andũ arĩa cia moko na magũrũ, andũ arĩa mathondekagwo njuĩrĩ. Ũyũ nĩwe tũthondekaga harĩa taũni etagwo Mr. Kanua wa Methods Sister Lock. Na nĩngwenda tũgeithie ndagĩka ĩmwe na Ngai nĩagũkũrathima. Thank you mũtungaji. Thank you Mr. Karango. Mũrĩega andũ a Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. Kamũtakenete nĩ gũka kuona Mr. Wainaina. Kanise kada cia mĩgũnda-inĩ. Nĩndananũkĩria mũno mũthuri ũyũ. Rĩu nĩtũkenete nĩ ũguo Mr. Wainaina ũkoretwo ũguo gũtũkenia na nginya ona hĩndĩ ĩrĩa wacokereire kiugo kĩa Ngai nĩ wega. Nĩwatũkenia nginya na nyĩmbo icio ũratũrehera nĩ njega mũno. Nĩngũkĩte na kanyamũ kanini na nĩko gaka. Ũyũ nĩ ndĩretire ndiramwĩra onake agoka nigetha anyitĩrĩre Wainaina na nĩatũhe ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Itanarĩkia ndĩtagwo Kanua na ngorwo na saloni harĩa Kenwood House. Angĩkorwo wĩna gacuĩrĩ karakũgia na angĩkorwo wĩna karwara karakũgia nĩũkwenda gathondekwo wega ũka kũu gwitũ kwa Method Sister Locks. Nĩtũgũthondeka Sister Locks, tũgũthondeka njuĩrĩ na ndwara ciothe. Mwĩ karibu mũno. Thank you very much. Wow. Mũtikĩhũrĩre Kanua rũhĩ rwega. Oka. Rĩrĩ ihiga. Nĩmwona ihiga rĩrĩ? Akorwo nĩriga rĩtinaga gĩtũ hau kanini kerĩ ona no ũgakũra. Ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩigaga. Ngai. Aya rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa mũciĩ. Nĩwe mainaga na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina. Kama hutĩria hanini. Wainaina wĩgirie maithori tũgakũrĩra maciti. Ndaũrirwo mũno nĩ anake a Karatina. Henetio nĩ mũthuri nĩ mũkore gĩa gatika. Mũthuri ũyũ kũigua Kenya twacemanirie Nairobi. Kĩnjĩra njĩrĩre kwao nĩgetha ngathiĩ kuo Juma. Gacungwa wagĩthingithia. Etagwo gacungwa na gacungwa. Wainaina nĩ wa gwitũ. Tũthomete kũmwe tũrĩa kũmwe na nĩ niĩ ndamũkaribicire Nairobi. Rĩu niĩ ndĩ na mĩaka 42 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina na mũthuri wĩtagwo Kamaru. Wendo wa 77 mũhiki wa Mekos na tio tuma nĩ tũratũmĩtwo nĩ mũheshimiwa wa gwitũ wĩtagwo Gachagua. Twĩna mũheshimiwa ũyũ ũguo nyoro rĩu. Wow, thank you so much. Ũkamũheshimiwa kama huwa gathũngũ MCA wa Gĩcaũ. Twamenyania na mũheshimiwa athiĩte kũrĩa Gĩcaũ gũteithia family ĩmwe kũu na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ okire
na ino no mwini twendete muno waingira o hindi o tukwaragia witagwo ND Githuka wapika nalo yake. Asante sana Karagwa Muraya na muthenya wa umuthi ndiraigua turageithania. Shalom. Shalom. God is good all the time. Thank you. Maretwo uguo moigwa ni Gathungu wa Kamau na ni MCA wa itura riu ritagwo Ricaubondo na headquarter tekoragwo Kiandege na nikuo muthuri ugwitwa Wainaina ambiriirie kuina twitwana tunini na agituma itura ritu rigie ritwa na hindi ria nderirwo nginya ni MC Karagwa Muraya Wainaina akinjira na akinjira njariria atongoria Nyandarua mamunyitirire nikio ndi guku muthenya wa umuthi na Karagũ wĩra ũcio rutaga Ngai wa mwatu ũrĩa kũrathimĩte mũsapotagei tondũ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ agatuĩka wa gwĩka atĩa wa kũmũtũgĩria wĩra ũcio. It is not in vain. Ngai egũkũrĩha maita maingĩ. Njoke njuge hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtũmirwo nĩ ndathire ngĩaria na atongoria aitũ a Nyandarua. Nĩ mũĩ seneta wa Nyandarua etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Kavame na Kavamedho ni aheire ciringi 20,000 ndere bwana Wainaina. Nĩndĩraririe na gavana wa Nyandarua. Gavana wa Nyandarua nĩ mũmũĩ? Etagwo atĩa? Etagwo Dr. Kiarie Badirisha na akĩahe ciringi 15,000 ndehere bwana Wainaina na ndaria na MP wa itũra rĩa gwitũ nake etagwo Takĩrĩma etagwo Gachagua nake anengera ciringi 10,000 njuke ndehe na he mwanake mundu mathoma na Wainaina kuria Bondo kuria mathomagira thaa ici ni Aberdare Teachers Training College wetagwo Migwi we US nake ni andumire ciringi 10,000 ngurehere na ni ciakwa 10,000 no mureka mathabu ni mega thengio tutingiriganirwo ni andu aria manakorwo mahete rurire rwitũ igweta na makahe nginya itura ritũ igweta. Ngai wa muoyo mũrathime no akĩrĩ ũndũ tũrakiuga hanini tongerio mũteti kĩrĩma gĩtige gũthakwo na kĩo gĩtikahĩtũke na mũndũ. Thengio. Na mheshimiwa kama wa Gathungu ni atuhe ciringi 1,000 na ĩngĩ ini tamaka atumitwo ũguo rĩ na Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.